Demu ya Karimiro rakirwo haha no tha ici thina uria tunaguo wa mai ni ati oko ni tukibatara mai ni rui na ringi rui ru ni rurathi ringi mai magathuka haha he handu hathuku muno ni undu wa factory ya macani oko ni mai macio tunyua ringi ma marima tondu ma rui ni marakirema oguo ni ngihoya muno twetherwo mai Ngai ateithie muno andu aria tucagurite thini wa Gatundu North matwethere mai tuone mai na muno guku Githobokoni ward na mai gukona ndi twarwarire migongo twina mathina ma nafsi ni kwaga ni gukua mirigo ni gukua gutura tukuite mai tungienda twenjerwo mai na tuforerwo borehole mai ni munene makiria nda tondu mai ni mandivuvirwo ni tuonete thina muingi muno turaneanire project ya ciringi bilioni 14 ya Karimiro 2 dam mai mathi manyu Ujuja Ruiru Thika na matura maria mange ma tauni no kuria mai macio marutitwo kundu kugutire mai ni turona ona taruo na maria maungite kwenjwo ni county government ha mokire makirehe matinga hau ati meja mai magicoka ona mai matioimire makiumagara magithii riu andu aya matigitwo moko matheri andu aitu atumia matura na mitungi migongo guku kwina thina muingi muno makiria na niyo water source ithu no tuge tutisavitwo na justice tondu gutiro ndungiuka gutuike ati indo citu ithu turahe andu a tauni mai tugakoragwo tugatigwo moko matheri andu aitu magatura na mitungi migongo.